Nĩo mabangagĩra mĩbango ya kũu gwakwa wabici. Twĩna kairĩtu gaka getagwo Anita. Anita, wabici ya woman rep ĩheagwo mbeca kuma kwa NGAAF, na NGAAF nĩ National Government Affirmative Action Fund, na ĩkoragwo harĩa opposite mbunge ya Kiambu, kũrĩa atumia magĩraga bus form cia bursary na mbeca cia ikundi, na ndikwenda gũtarĩria mũno. Etagwo Anita wa gĩtanda na ndarĩ mũndũ ũyũ, ndarĩ mũndũ rĩu ke hau nĩko gakoragwo wabici ĩyo yakwa ya NGAAF. Ũngĩgĩũka hau, Anita nĩ gakũrĩa Kiambu na gationete mũndũ. Njeci ĩrĩ kĩrĩ gũkũ, ũngĩkĩbanga application no ũgererie mwena ũyũ tũbangane. Ona Lucas ndarĩ mũndũ. Ah, ũyũ nake etagwo Jackie. Jackie nĩwe ũkoragwo andũgamĩrĩire mwena ũrĩa wa Kikuyu constituency, na Jackie nĩwe ũngĩhutia, nĩwe ũgũthaga mũndũ ngundi. Rĩu Jackie arutaga wĩra wabici ĩyo yakwa mwena ũcio wa Kikuyu. Thank you very much. We have Irene. Woka wabici yakwa Kirigiti reception, wende kũmenya ũndũ wakwa wothe ũrenda kũmenya, Irene nĩwe ũkoraga hau. She's also a procurement officer. Then we have Mary Norman, my PA. Mwakĩhe gatĩ mũndũ nĩ aheagwo mũndũ wa gũkua kĩbeti. Ũyũ nĩwe PA wakwa. Noguo ge gathaka ũguo, ge gathaka ta makai, gatirĩ mũndũ. Rĩu ingĩkĩigua mũndũ gũkũ kũhutio nĩ Ngai, no akĩnjehererie makinya maigana ũna nĩgetha nako gagĩkinyũkie. Rĩu nĩ mwakĩona mũndũ ũrĩa, mũndũ ũrĩa ũkinyaga kapeti ona ĩtarĩ yake, etagwo Kamĩtĩ. Kamĩtĩ is my chairman. Kamĩtĩ ushered me to politics na akĩnyonia ũrĩa ũteti wĩkagwo. Nĩ mũthuri wa kanitha kũrĩa PCEA Komathai, na nĩwe ũndũgamĩrĩire NGAAF thĩinĩ wa Gĩthũngũri constituency, na nĩ egwetana nĩ auga. And finally we have Wangari. Wangari is my other PA, my very personal friend. Nĩ mũrata wakwa na arutaga na foundation ya wa Mũratha, na Wangari nĩ mũrata wakwa, very personal friend, na nĩ njiguire gũkũ kwĩna atumia ndigwa. Wangari nĩ mũrata wakwa, mũthuri wake nĩ tũramũhurũkirie ona arĩ o mũthaka ũũ. Na athuri nĩ ndĩramũkania mũno ũhoro wa gũtinda mũgĩkua kua, mũikare gũkũ thĩ ĩno. Athuri nĩ marakua mũno nĩ mapressure. Ndamwĩra mũige mapressure thĩ, mũikaikare gũkũ. Wangari is my support system and a very good friend of mine and works for my foundation. Andũ acio nĩo tũrutaga wĩra nao. They make my day, na nĩ ngũgĩcokeria Ngai ngatho. And on behalf of all of us, niĩ nĩ ndutĩte mbeca cia consecration na enthronement, no nĩ njiguaga nĩ kũrĩ ikũmbĩ. Bishop Ben ngĩikara thĩ, ona niĩ nĩ ngũkaga gwĩkĩra ikũmbĩ o kanyamũ kanini. Ndaiguire gũkũ ndũngĩũka wĩgĩte ta kĩrĩa ndĩnakĩo na ndĩmenye kĩrĩa ciana ikũrĩa. Ngwĩrĩtwo nĩ ngũheo mũtu, no nani nĩ njũkire na 50,000 shillings cia kuongerera ikũmbĩ rĩu rĩa Ngai, nĩgetha no cia enthronement nĩ ndutĩte. And finally, nĩ ngũragia kamĩtĩ kũringana na wabici yakwa nĩ atĩ ũngĩ ingĩka kamĩtĩ anjĩra ciana iria ciĩ nja no itiganagia maĩ marĩa maingĩraga gũkũ. Koguo gũgĩkinyia Tuesday, kamĩtĩ o ũcio ndamũ direct arehe itangi rĩa 10,000 liters, rĩkĩrwo handũ igũrũ, rĩheage ciana icio maĩ. Reverend Ben, we love you. Thank you. We are seeing you going far. Thank you. Na nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia Ben, twĩ maũndũ maingĩ mũno tũhanaine. Nĩ twa MC-aga nake, aka MC, ngatinithia keki, tũgacoka tũgatigwo kĩharo tũkĩũrania, we nĩ ũrĩhirwo? Na rĩu nĩ ithuĩ aya Ngai akinyĩtie haha. No niĩ nĩ niĩ itangĩarĩhĩkire mbeni ciake, gũtirĩ mũndũ ũngĩaregire nacio. Anjĩraga aya ndũngũmaiga mũbango-inĩ, no nginya tũtige twarĩkania, and this far the Lord has brought us. Rĩu nĩ ithuĩ aya tũrainamĩrĩrwo na tũkagaithio na gĩtĩo, tondũ Ngai nĩ ekaga. Amen. And we remain faithful to God. I am seeing you being the Ole Sapit of JCM. Thank you. Niĩ nĩ ndĩrenda Ngai akũhingũrĩre bũrũri ũyũ regardless of where. May the Lord bless you. Thank you. We walk with you and God bless Thank you. you, Mheshimiwa. Asante sana. Let us appreciate Mheshimiwa Ann. You can appreciate Ndung'u ikũmbĩ. Gũkũ cineagwo o mũndũ ũrĩa wĩ department ĩyo. Cia project na cia ordination cioyagwo nĩ areas cia ikũmbĩ. Ikũmbĩ rĩendaga kũigwo mũndũ mũnoru. Our women rep, Mheshimiwa Ann, kuma gĩtina kĩa ngoro yakwa nĩ ngũgũcokeria ngatho, nĩ tondũ andũ aingĩ manauma nao kũraihu nĩ marĩ kĩhũthanio, but since I was ordained in Gatundu, mũtumia ũyũ nĩ ahete gĩtĩo mũno, tondũ mũthuri wake nĩ mũtungatĩri na nĩ oĩ mũtungatĩri nĩ kuga atĩa, na nĩkĩo tũgũtĩĩka mũno. Ona gũka kuga ũgũthoma mbere nĩgetha ageni arĩa magoka ũkamonia ũĩ mũciĩ. Ũndũ ũcio nĩ twagũtĩa mũno, and let us appreciate mheshimiwa once again nĩ tondũ wa gũka gũthoma hamwe na ithuĩ and your team na gũtũrehera kamĩtĩ gũkũ. Amen. Nĩ twakena, si mmefurahi rĩu na gũtũhe itangi? Nĩ weka wega tondũ ciana citũ rĩu tũrera ciakĩra haha thutha wa kanitha ũyũ. Rĩu itangi rĩu nĩ rĩona ha gũthiĩ, na hau thutha wa itangi, hau itangi rĩgũthiĩ, nĩ tũraka JCM Compassionate Skills Center gũkũ thĩiniĩ. Weekdays tũkoragwo na thukuru wa welding ũrũgamĩrĩirwo nĩ Devi ũrĩa tuoyaga anake arĩa maga gwa gũthiĩ na rĩu me hakuhĩ kũ graduate, nĩ tũgagwĩta graduation yao. Mamenyete gwaka na cuma, nĩo makĩte kanitha ũyũ, nĩo makaga trolleys iria wonaga tũkĩheana cia matumbĩ. Na anake acio graduation yao tukamahe macini cia gũcinĩrĩra, tũmahe grinders na tũbeca tũnini twa gũthiĩ kwambĩrĩria kawĩra harĩa megũthiĩ. Ũngĩona wega ofici yaku, ũnjethere o kĩndũ kũu, ũmenye kana ũkũhe tũmacini hĩndĩ ĩyo ya graduation yao. Mũndũ athiĩ na haha na ũrĩa ũngĩ na hau nĩ megũthondeka ciringi ciao. Thĩinĩ wa skill center ĩyo twĩna fashion school na macini ci gũkũ tayarĩ, cerehani cia airĩtu aitũ arĩa matathire na mbere na mũtũrĩre, mathiĩ mabundithio gũtuma. Esther haha athomeire fashion, ũguo ũrona yothe mekĩrĩte nĩwe ũmatumagĩra nguo, na nĩ njũĩ nĩ egũtũteithĩria mũno airĩtu acio na atumia. Cerehani icio ũngĩtuonera kĩndũ kĩa ngora ndĩragũtarĩria na irathi. Twauma hau, twĩna ha atumia metagwo widows gũkũ, atumia metagwo widows. Nĩ ndĩrenda twambĩrĩrie kĩndũ gĩtagwo kũmenya kũruga keki, mũmĩtaga pastry. Ĩĩ, mamenye kũruga keki hau, na nĩ tũrabatara tũmacini twa gũkĩharũkia keki icio, nĩgetha marĩkia twahe mũndũ mbĩrũ ng'ima ya mũtu, tũkamũhe cukari, tũkamũhe iria na tũkamũhe maguta, athiĩ athondeke keki na hau orũra nayo na juice, ndarĩaga kũinũka na ngiri yake. Kana tiguo, andũ aitũ? So kũu Sunday school marĩthomagĩra, kũrĩkoragwo gwĩ cukuru kuma Monday, nĩgetha tũcokie cuguri iria ciĩkakĩra gũkũ kanitha cikĩkĩre na hau. And we will also have a computer school kũu ngabu-inĩ. Ũngĩtuonera o kaũndũ nĩ tũgacokia ngatho mũno. Na widows arĩa me hau aingĩ, na nĩ ndĩmendete mũno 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 tondũ nĩ atumia kanitha ũyũ. We really support our widows, na nĩ wakĩona mũtungatĩri wao harĩa twahunjagia na mũthuri wake. Rĩu ngĩgĩtigĩrwo, ndatigĩrwo nĩ wa mbigi ithe, tindĩkĩmũhe wĩra wa kũruta nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ nake athama kanitha Gĩthũrai okire na indo ciake ciothe gũkũ nginya itĩ, agĩgĩũka tũgĩtungata na tũtungataga nake na nĩ tũmwendete mũno. Na hao widows ni wengi, na niĩ ndirĩ ndamathinĩkania, na gũkũ nĩ maiguaga me mũciĩ. Widows, hebu simameni, widows wote wa JCM acio othe ũrona, nĩ ũramona kũrĩa, acio makoragwo marĩ atumia akwa, na nĩ njugaga gũkũ wa kũmorota ũguo tuonanaga nake kimoja, tondũ nĩ atumia ega. Si mnapenda widows wetu? Na nĩ tũmomagĩrĩria, na arĩa nini tũkamera wona wonwo ũrehe mũndũ ũcio haha hetũkie, ndĩmwake maguta, mũgĩthiĩ mũgagĩthereme. Praise the name of the Lord. So maũndũ ma gũ support community macio nĩmo tũreka, na ikũmbĩ rĩrĩa rĩtirĩ rĩaga gĩa kũrĩa. Ona ũkiuma gũkũ ũmũthĩ, irio cia ũmũthĩ nĩwe ũraheana, cirehagwo haha tũkĩrĩkia service. Widows acio ũrona na atumia akũrũ na athuri magakua irio makarĩa wiki ĩyo. Tũkonana rĩngĩ Sunday, na Ngai witũ nĩ gũkũrathima. Amen. Wapi mama Irũngũ?